And the winner is And the winner is Kau kangĩteheria biũ. Keheria, keheria biũ. Kau. Mshindi ako hapa. Mshindi ako hapa. Mũraigua ndĩraigua hihio na niĩ. Rehe cabi. Rehe cabi. Rehe cabi. Ndĩnyitanĩrie na Rehe rabo cabi. ticket. Ĩĩ. Bakatarĩ bi. Ĩĩ, rehe cabi. Rehe cabi. Namba 6 hakuna, Sabina Kamau namba 3 hakuna, hatujui. Hatujui. Yaivugwo. Ati naona mwenye atawin ataipea Pastor Garoia. Haya, ũrathĩirwo reke ngwĩre. Haya, kampeni nĩ yambĩrĩria. Ĩĩ, kampeni nĩ yambĩrĩria. Ona imũtikĩnjĩkĩra kampeni ona ningĩhotane ngari. Ati and the winner is George Mukurino. Hapana. Hakuna. Haya, Rĩu nyita haha. ndũrakenia rĩ. Ĩĩ. Nginya arĩa marahotana rĩ, ona matirĩ magũra mburoti. Ĩĩ. Ona mauga mahotani. Haya. Oh my goodness. Haya. Haya. Hallelujah. Kau ndĩrahingũra. Oh my God. Ona ndikwamba kuonania, producer ambe onanie. Kai. Kai. Mwathani. Jehova. Reke tũrore nũ ũyũ. Eh, reke twambe tũthiĩ kũrora nũ ũyũ. Tuone kana nĩmekuga nũ. Kai. Twĩrai nũ kũringana na list ĩyo yatũmwo ngurubu-inĩ. Oi, twĩrei nũ. Twĩrei nũ. Ona tũthiĩ Haya. kũhingũra ĩno. Eh? Ũgarũranie. Garũra mwena ũcio ũngĩ. Hallelujah. Haya. Wow. Kaba ingĩagũrĩte mburoti ona niĩ. Haya, nĩ mona. Eh? Nĩ mona. Yambe ũtige oro ũguo barũthi. Oi, hihi mwene nĩ ekuona namba ĩno andĩke. Kana toro. Atĩ mũrauga namba Nĩ muona? 11. 11 11 11. I'm spiritless. Winner, please. Mandĩkire woi, cithire. Ine, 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 ine. Haya, ndehera mũhotani rĩu. Ndehera Sawa. mũhotani. Ingĩra list-inĩ. Ndehera mũhotani. Nĩgetha ngorwo ngĩmwanĩrĩra right now. Ĩyo nĩ twarĩkia. Namba 11. Ĩĩ. Who is number 11? Rehe nyanĩrĩra. Esther Wambui. No, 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 ndũhetwo rũtha rwa kwanĩrĩra mũhotani. And the winner is Esther Ngoja. Esther Atige, igakorwo nĩ kũhĩngĩcithania. And the winner is Ngoja kidogo. Ngoja. List nĩ rĩu marorete. And the winner is Esther Wambui Mbaria. Wow. Congratulations. Congratulations. Niwe wainũka Esther Wambui ĩĩ Mbaria. niwe wainũka na mũtokaya niwe wainũka Na logbook na logbook ĩno cia cabi. Sabishi. Nengерwo cabi. Icio. Ah, ici nĩ ciaku rĩu. Na Ici nĩ ciaku. No tũmũnyite. Ĩĩ, ngeria kana nĩ ũkũmũnyita Tũmũnyite. nĩgetha harĩa hothe arĩ ĩĩ, ahote kwarĩrio nĩgetha tũigue ũrĩa ekuga. Mũtimũkĩrie akorwo arĩ toro. Ĩĩ, Mũtihũre namba nĩokĩrio. ya list nĩ mũmũkĩrie mũmwĩre aikare Nĩokĩrio. mĩtambo-inĩ. Na maguta harĩa makũdedicate ngari. Pastor na maguta ma kũdedicate ngari. Ĩĩ, so Esther nĩokĩrio. Esther nĩokĩria mũkĩrie Ĩĩ. hũrai namba mũmwĩre okĩre na ihenya. Nĩokĩrio please Nĩokĩre. Esther. Esther Wambui Mbaria. E bũrũri ũrĩkũ? Plus 40 K? Esther, Eh, Esther, Esther. Esther Plus nĩ- 44. Eh, UK. Eh, UK. UK. Ah, rĩu ĩyo nayo United Pastor Kingdom. Ngaruiya. United Kingdom. Yes. Ĩĩ. Oh my. Esther mũhũrĩre mũ nĩ ũkũmũnyita? Gatũmuethe, gatũmuethe. Ĩĩ. Mũhũre thimũ mũmũkĩrie mũmwĩre atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ngari nĩ ahotanire. Weka hiyo namba hapo. Tafuta Esther Wambui Baria right now. Ĩni. Esther Wambui Mbaria. Yes, congratulations Esther. Esther. So we are about to call you nigetha ũtwĩre nũ tũranengera cabi. Waiga tũnengere Mr. Maina atigwo nayo nĩ tũkũmũnengera cabi. Waiga nengerwo cabi ndĩthiĩ ndĩmĩige harĩa hakwa noguo ngwĩka. Waiga tũnengere Pastor Ngaruiya rũciũ ĩkaroka kũigĩrĩrwo speaker igũrũ ĩkahunjia ũhoro wa Ngai. Ndũĩ ti yake no hunjia rĩmwe ndĩmũiguagĩra. Mũthiũkĩrie Esther. Anyway, so congratulations are in order. Ũguo we ũtanahota kũinũka na ngari ĩno no ũkĩrĩ ũcio wahotana, congratulations. Na nĩgetha onawe next time huenda ni wewe ũkainũka na ũyũ ti mũico wa kũheana ngari, twĩna project ĩngĩ ĩroka na o tũgĩetagĩrĩra Esther Wambui ahũrĩrwo. Tũigue kana nĩ ekuoya. Ĩĩ, tũgĩetagĩrĩra Esther Wambui ahũrĩrwo. Voicemail service for 0799. Mũhũrĩre na inbox. Tũmũhũrĩre na inbox. Ah, na WhatsApp that Thaa is. ici matikomete ko thaa ici nĩ Ĩĩ. me thutha mathaa 3 thutha witũ. Yes, ĩĩ mathaa mao makoragwo me mega Kwao mũno. Nĩ kĩndũ thaa 11 10 Ĩĩ. thaa 9. Kwao nĩ thaa 9 cia Kwao nĩ thaa mũthenya. 9 koguo ndakomete. Ĩĩ. Yeah. So reke Esther acario agĩcaragio ngũririkanie twĩna project njerũ harĩa Kisanju ĩrĩ barabara-inĩ ndagĩka 2. Nĩ aingĩra. Aingĩra. Very good. Maina. We. Halo? We. Ĩĩ, Kwerwo atĩa? kaĩ ndĩna kaũru? Nĩ ũrĩ warota ũkĩrĩa ngari? Aca. Ndakwĩra ĩno araya ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ ũreka wa mbere wĩha? Niĩ ndingĩrĩa ngari tondũ ona ndirĩkĩtie gũkĩrĩha. Ndũkamake, ndũkamakio nĩ kũrĩkia. Ndakwĩra atĩa? Ndakwĩra atĩa? Atĩrĩrĩ Esther witũ, Ĩĩ, nĩkĩ ũreka thaa ici? ndĩrauma wĩra. Nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ waima wĩra? Ĩĩ, Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? niĩ ndutaga wĩra wa andũ arĩa mena mawathe. Very good. Rĩu rĩ, Eh, wĩ bũrũri ũrĩkũ? ĩ, Wĩ bũrũri ũrĩkũ? ndĩ UK, Itũũra rĩtagwo atĩa? Ipswich kana Suffolk. Very good. Haku nĩ haraihu nĩ ũkinyĩte? Ndikinyĩte no nĩ ndĩrathiĩ gũkinya. Wĩna handũ ũngĩikara thĩ? Ĩĩ. Hey, ikara thĩ. Ikara thĩ. Ndũtige maina. Ũcio nĩ barũthi ũraria nake. Niĩ nĩ ndutirwo wĩra. Atĩ atĩa? Ũcio nĩ barũthi ũraria nake. Ĩĩ, Niĩ ũmũthĩ ndĩ mwĩroreri. ehe, Ikara thĩ wĩ kĩ-inĩ rĩu? ndĩ ngari-inĩ ya mũthuri wakwa. Hey, mwĩre arũgamie. Nĩ arũgamia. Ikara thĩ, hingũrai ngari mĩrango. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Ĩingĩre kaheho. Ĩĩ. Araigua kũrĩa. Araigua To korwo barũthi mũthuri arakwĩra na thutha. to korwo barũthi arakwĩra ũguo nĩgetha akwĩre ũingĩre YouTube ũrore nũ wahotana. Aca, Tondũ nĩnjũĩ Ngai nĩ niĩ hihi. Ĩĩ. Ĩhĩ. Okay. Ĩĩ, Rĩu rĩ, ĩĩ, nĩ ũrĩte? ĩĩ, nĩ ndarĩa kũrĩa nyuma. Warĩa gatũ? Ngũrugĩte gacabaci. O tũ cabaci tũgĩtwo nĩ thigũkũ ka to nĩ gũkũ gwitũ ti kũu gũtirĩ na thigũkũ? Nĩ thigũkũ ndigũkĩmenya nĩ thigũkũ. Ah, very good. Na nĩ ũkũnyuĩte nginya tũmaĩ. Ĩĩ, Very good. Rĩu rĩ, ĩĩ, mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ĩĩ, nĩ ũreciria kũgũra mbathi? aca. Ĩ rori? Nĩ ndĩciragia tondũ nyona ingĩũka Kenya no hote gwĩka kabiacara. No ũhote kũgũra rori? Ĩĩ, Nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria no ũhotane ngari? aca ma. Ndũrĩ wakira ũgeciria? Ĩĩ, Na rĩu ũguo horerete ũguo rĩ, ĩĩ, nĩ ũrakira ũgeciria ngari ĩno ya Boston no ũhotane? Tũtirauga nĩwe mũhotani. aca ndirĩ ndeciria. Ndũrĩ weciria no ũhotane? Ta reke ndĩmũrie kĩũria. Esther, Aca. Esther. Ĩĩ, Ta rĩu ũngĩrwo ũngĩrwo ngari ĩno nĩ ũkũrĩa rĩ, ĩĩ, no ũndathimĩre. ingiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũrĩa ngeka rĩ, Ĩĩ. nĩ tũgaheana ingĩkorwo ĩrĩ yakwa no tũheane mbeca imwe gwa children home kana mũndũ wĩna thĩna. Ehe. Ĩĩ, Wow. Ũguo nĩguo ũngĩka ũngĩtuĩka nĩ warĩa ngari ĩyo. ĩĩ, Haya. Rĩu rĩ, ĩĩ, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, ĩĩ, ndĩna kĩeha. ehe, oi. Barũthi nĩ wakĩra mũndũ ũcio wamba wamwambatia wacoka wamũcokia thĩ. Wacokia thĩ biũ. Ĩĩ. Rĩu Esther witũ rĩ, Ĩĩ, ndĩna kĩrĩro ĩĩ, ah, nĩ, ĩĩ, ngĩkwĩra ĩĩ. we nĩwe mũhotani. Ngai, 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 Ngai. Yakũra ngari Robi, side street. wĩona ka? Nĩ mũthemba ũrĩkũ? Say again. We win. I win what? Ka. Win what? Where? Where? With the, you know the plot we are paying Yes. at Kitegela. Yes. What have we won? Yes. Are you sure? That's Yeah. You sure this isn't the Kenyan April 1st? They cannot So lie. what have we won? Maina. Hey, hey. Mũtingĩra nĩ mũthemba ũrĩkũ njĩre mũthee? Nĩ brand new Toyota Vitz. Ehe, KDE ehe. 801H. Oh, Ngai Ngai. Ingĩra YouTube Ngai wa thaa ici. igũrũ na thĩ. Ngai wa igũrũ na Ingĩra thĩ. YouTube thaa ici. Ii, Ũrore Barothi wa Thayũ TV nĩ ũkuona nĩwe tũraria nawe. Reke nyambe njĩke atĩrĩrĩ. Ĩ. Thimũ ya mũthuri. Maka ũguo rĩu ndaruta igoti haha. Waruta igoti. Yaruta igoti. Mũthuri nĩ araigua Gĩkũyũ. Atĩa? Mũthuri nĩ araigua Gĩkũyũ. Aca, nĩ Ngai Ngai nyendete atĩa? Ngai, Ngai, Ngai. Ingĩra YouTube. Maina. Ĩ ũyũ. Reke ngwĩre. Ĩ. I'll be waiting for Yes, yes, reke ngwĩre nda Ngai. Ũcio- ũcio araria Arĩria Gĩkũyũ. arĩria mũthũngũ Gĩkũyũ. Ũraria mũthũngũ Gĩkũyũ. Arĩa mũthũngũ reke ngwĩre. Atĩrĩrĩ, Ĩ. akũigua ũmũthĩ Gĩkũyũ. Eta etagwo atĩa? Text us what we want. Akũigua Gĩkũyũ ũmũthĩ. Etagwo atĩa? Joke. All right. His name is Robin John Cook. Hey, John John Cook. Cook. Robin John Cook. How are you? Yes. John Cook, how are you? Good afternoon. Good Afternoon, this afternoon. Kenya. We are here in Kenya. Yeah, I know that. Yes, I can recognise the language, but I do not understand most of it. But I know you're speaking Swahili or Kikuyu, predominantly Kikuyu. Yes. Twarire Gĩkũyũ. Kũmenya niĩ. So, Actually, he contributes. yeah. Oh. Nice. He contribute. Eh, Thank you nĩ That's gũtwĩra hau. He is not understanding Kiswahili or Kikuyu. Ngai, Ngai, Ngai. They are the mame Ngai, Ngai. Njĩraga andũ Ngai iria nyendete makona tarĩ itherũ. Uh-huh. Mere matigae kuona ta wĩ itherũ we. Actually, yesterday I told one of my friend, ũngiuga Ngai ndanyendete gũtirĩ mũndũ ũtangĩkarania. God Ĩ. loves me, nĩ wega kwĩ Ngai. Atĩ ndĩna ngari. Ĩ ma wĩna ngari. Ingĩra YouTube nĩ ũkũmĩona ndĩ weno. Niĩ. Tũikarĩtie haha uge gũthiĩ naku. Esther. Niĩ Wambui wa Mbaria. Wambui wa Mbaria Ĩ. ũngĩkorwo ndũretĩkia rĩ, Ĩ. mĩhe Pastor Ngaroia. Ĩ, angĩkorwo wĩna doubt ona hanini. Andũ ageithio nĩ Pastor Ngaroia. Haya, Esther. Eh? Nake barũthi akũragia kana no ũmwenderie na bei ya thĩ. Ĩra barũthi atĩ athiĩ akĩũmaga. Atĩ ambĩrĩrie wĩra wa Uber. Aca nĩ athiĩ akĩũ. Ngai, Ngai. Rekei, mũtireke ihũrĩre andũ thimũ. Atĩ ũkwenda nguga atĩ. Mamenye ũrĩa Ngai ĩkaga. Angĩnyita rũrĩmĩ rwake. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Ngai. Rekei ndĩmwĩre. Ĩ. Ndũria atĩrĩ rĩu Maina nĩ mbeca arenda kuona ndũra. Aca. Tũu tũnini ũtigĩtie Ndona rĩ. tũka ndauga nĩ twarĩkanĩire na Maina. Barũthi. Yes. Barũthi rĩ. Ĩ. Reke Esther ngwĩre. ena mburoti Nĩ ithatũ. ndakena. Mburoti ithatũ. Na Wow. wĩra Nati- mwega ũrutagwo nĩ natigetie anini barũthi. kũrĩkia. Na wĩra mwega ũrutagwo nĩ barũthi. Thank you. Na Thank you. rĩrĩ. Ĩ. Na rĩrĩ, Ĩ. ndĩracoka ndĩraigua ndĩramũthikĩrĩirie handũ hangĩ. Ehe. Ndĩraigua atĩ Maina araruta 90,000. Ma Ngai acokie mbeca icio na mau na ingĩ. Na ingĩ. Amen. Amen. Na mbere- na mũtikanarware. Thank you. Ndamũhoera niĩ itarakĩmenya ũrĩa nguga rũciũ ndigathiĩ wĩra. I will not go to work tomorrow. Well, No, I will not. Eh? I cannot hide the excitement. Mũthũngũ ndaretĩkia. Atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo Ngai ũkaga. Tamaka. It is the Lord doings and it is marvelous in our eyes. Ĩ, tũngĩtua that call video call. Eh, Tondũ no tũmĩtue. tatagerie kũmĩtua. Ta reke tũgerie gũtua call ĩyo yaku video call. Eh, Ĩ, reke tũgerie Yeah. kũmĩtua video call switch. Switch. Eh, Yes, that Ah, that way. nĩ ũratuona we? Ta accept mwena waku. Ah, but Ah, we. Cameraman. Cameraman. Ah. Takwĩrĩria harĩa he cameraman amuone. Eh, Kewona cameraman. Ah, good. Ũcio nĩwe cameraman. Ũcio. Haya, ĩno nayo nĩyo ngari. have they got a picture of the? yes, my car. Our car. And what make is it? Haya, mĩakie matawa, mĩakie matawa one. Ĩ. Ĩ, akĩruru. No wamĩona? Haya, ĩyo ĩkĩrurumio. Wamĩigua? Ũmĩgarũre ũguo. Ĩ. Makorwo makĩmuona. Ikara o Haya, reke producer rĩu onanie akuonanie haha. Sorry, So what? But say you can't even drive, darling. You got a car, but you can't Yes. drive. Yes, I'm gonna learn how to drive You'll now. have to employ a Mzungu as your chauffeur. Oh no, that's my car. Your My car. car, yes. Eh, nĩndakena, Oh, which nĩndakena. plot of land was it? The one you contribute to of the money. I'm not going to mention the type of the money you does actually. Atĩrĩrĩ, niĩ Eh. ndakena, nĩndacokeria Ngai ngatho. Ngai, Okay, thank you mũno makĩria. nĩ wega, nĩ wega. Ndũgĩtuonie mũthũngũ. Nĩ tũtimonaga tũmonagĩra kĩrĩa-inĩ. Wow, thank you, hi. I shouldn't really be doing that while I'm driving. Eh, Wow, thank you so Thank much. you, thank you so much. Nĩndakena, Okay. nĩndakena, nĩndakena. Ĩĩ, thank you mũno makĩria. Rĩu ũkwenda ĩrorio na kũ ngari ĩno rĩu tũtitũ? Reke njarie na daughters ciakwa ciĩ gũkũ ĩ. Ĩĩ. Tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Haya, ĩno nĩyo logbook. Logbook nĩyo ĩno. Na mbere, na mbere, na mbere. Ĩno nĩyo logbook ya ngari ĩyo. Ĩĩ. Eh, Oh, na reke tũmĩmũrĩke haha kamera-inĩ ũguo. Ĩĩ, reke mũrĩkĩrwo hau ũguo. Okay. Nĩ ũkũmĩona wona waingĩra YouTube nĩ ũkũmĩona ndangĩmĩonera hau. Ĩĩ, no logbook nĩyo Ĩĩ, ĩno. nĩyo ĩyo. Eh, After thanks sense of photograph the car, my love. eh, Very good. Na nĩ wageithio nĩ Pastor Ngaruiya. Nĩ wega. Wewe Yeah, Pastor bwana Ngaruiya. asifiwe sana. Eh, asifiwe kabisa. Yeah, tell my friend there. Just say hi to my friend there. How are you? I'm okay. I can't really concentrate because I'm driving my automobile here. Wow. And we're not allowed to use mobile in England. We're not allowed to use mobile phones while we're driving. All Yeah, right. you understand? Yeah, Okay. we understand. Eh, Yeah. noheo ũhoro. Ĩĩ, Eh. thank you mũno makĩria. Eh, nĩ nĩndakena. Rĩu pastor nĩndakena. gũkĩte nĩgetha a witness. Ehe, na amĩrathime. Yeah. Eh, rĩu hau nĩ mũkwaria nake baadaye nĩgetha ĩkĩrathimwo na ũkiuge kũrĩa ũkwenda ĩrorio. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, so thank you so much. Nĩndakenera Ngai, nĩndakenera Ngai. Nĩ wega. All right, thank you. Okay, nĩ wega, nĩ wega. Amaka nginya thithina. Hello, yes, I can talk now. We've just arrived home. All right. What, okay, what make of car is it? You want your vehicle, your car. Yes. All right. Your car is just here with us. Your car is here together with Now, us. I know that, and I know it's blue, but what make? Yeah. What is, Kĩrĩkũ? Will you able to come to Kenya? Yeah, but that'll be out next year. We're coming to Kenya in You are April coming to next Kenya. year. Wow, that's Wow, great. that's good. You're most That's welcome, great. Kenya. Kenya hakuna matata. Thank you, thank you, thank you. Okay, asante You're most sana. welcome. Thank you, thank you. Nĩ wega. All right. Eh, thank you. Wow. Bye. Okay. Andũ thimũ rĩu ndĩmuonie ũrĩa Ngai anyendete. God loves me. Ũramwarĩria Gĩkũyũ? Nĩ araigua Gĩkũyũ? Aca. Perhaps, if God loves you, perhaps He will pay your bills then. Yeah. Yeah. Ndaigua. Ndaraigua. Sorry, sorry. So thank you so much. Ũguo nĩguo kũhana. Ũcio nĩwe mũhotani wa ngari. Wow, congratulations. Eh. May God bless you. Ĩni. Amen. So ũguo nĩguo kũhana na ngwenda Mr. Maina akĩruta final remarks nĩgetha Pastor Ngaruiya arĩkĩrĩrie na mahoya. Na kaĩ ũguo nĩguo gũthiaga, ithuĩ tweranĩra kĩndũ nĩ tũheanaga. So ngari ĩno nĩ yathiĩ ũguo na yathiĩ na Esther Wamboi Baria. Mbaria. So na rĩu no akĩona nĩ twakĩmũhũrĩra thimũ nĩgetha gũ confirm atĩ nĩwe mũhotani, na nona ekumagĩra wĩra-inĩ ona ndegũkĩũĩ, ona ndegwĩciria no ahotane.